Mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Sauti yetu isikike kama watu wa kiwanjani. Kiwanjani hakuna mtu anashughulika naye. Sai nyumba iko na maji, hatuna choo, kila kitu imejaa maji. Mwaraho kugumira mĩciĩ mĩgũnda na barabara cia Kiwanjani Isiolo rĩu aikari makĩrĩrĩra atongoria ao. Wengine walikuwa wanachukulia kama hata ni kupoteza wakati ama hatuna kazi, lakini walipokuja wakaona tunafanya kazi mzuri, wamama wengi wakatujoin. Arĩithi a Laikipia gũthomithio ũhandi wa nyeki ya kũgitĩra tĩri ũtige gũkuo nĩ mbura. Gavana wa Igũrũ kũrugũria tabarĩra cia ũgima wa mũingĩ na ũtambia wa maĩ Kirinyaga. Na M-Pesa Foundation Academy kũgathĩka mĩtambo ya sola nĩguo kũhonokia mbeca iria ĩrarĩhagĩra cia thitima. Ukiri mwega o haria hothe uratwamukira ngakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma Inoro mĩaraho ya umuthi. Ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Mubango-ini wa kugacirithia urigitani matura-ini, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ni arekereirie maabitha a urigitani 1205 aria megukorwo makiheo mbeca nini o mweri. Mubango ukinyaniirio ni thirikari nene na thirikari ya county. Kĩrĩa wa Kĩrũgũya, Waiguru augĩte atĩ o mũrigitani arĩkoragwo agĩtungatĩra nyũmba 100 kũrĩa marĩkĩtie kũheo macini cia gũthũrima mĩrimũ ĩtiganĩte. Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo gavana wa Igũrũ arekereirie arigitani a matũũra 1200 na arĩa magũkorwo magĩceera o mũciĩ nĩguo gũtungatĩra mũingĩ. Waigũrũ augĩte atĩ arigitani aya nĩmarĩkĩtie kũheo macini cia gũthũrima mĩrimũ ya cukari, kũhaica gwa thakame na mĩrimũ ya ciana. Twamabe kits kit icio ciĩna weighing scale ya gũthima kiro cia mũndũ mũgima na mwana, ĩna tape measure ya gũthima kana mwana nĩ arakũra o wega, ina blood pressure machine kurora blood pressure, ina kamashini karia karoraga sukari nĩ rimwe kwĩna andũ makoragwo na sukari na matiramenya kĩrĩa kĩratũma maigue naĩ, kwĩna thermometer. Waigũrũ augĩte atĩ o mũrigitani araheo mĩciĩ 100 na ĩrĩa arĩkoragwo agĩceera kũmenya mĩikarĩre ya ũgima wa mwĩrĩ, na rĩrĩa ona kũrĩ na thĩna akamathĩrĩra gũcaria ũrigitani thibitarĩ-inĩ. Mũraruta wĩra mwega mũno kũu macinani na tũrahopu equipment ici twamũhe rĩu wĩra ũcio wa primary health care nĩ ũkorwo na mwega zaidi. Waigũrũ ongereire atĩ ũnyitanĩri-inĩ na mbunge ya kaunti nĩ megũkorwo makĩiga mbeca bajeti-inĩ nĩguo kũhũthia mĩthiĩre ya arigitani aya magĩtungatĩra mũingĩ. Tũrenda twarĩrĩrie na aya MCAs aitũ tuone budget ĩno ĩroka ũrĩa tũgakorwo tũhetwe mbeca na revenue ĩrĩa tũgakorwo tũnganĩtie. Twathi bau kambere uria tugwika ni tugwika atia tumagurire means of transport. Ihinda-inĩ rĩu Waigũrũ nĩ atarĩirie mũbango wake wa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na kũrĩa thirikari ya kaunti ĩrĩkĩtie gwaka mathibitarĩ 20 matũũra-inĩ na kwambatĩria ikĩro mathibitarĩ-inĩ ma Kianyaga, Sagana na Baricho na kũmakinyĩria gĩkĩro-inĩ kĩa level 4. Every sub county ĩkorwo na thibitarĩ ya standard ĩno ya Kĩrũgũya nĩguo andũ makorwo rĩu nĩ marateithĩka kũu, ĩno ĩkorwo ta referral. Andũ maoka gũkũ maroka marĩ arwaru mũno na nĩtũrahopu nĩ ũndũ wa intervention ici cia community health workers, health volunteers, tũtigũkorwo na andũ maingĩ mareka atĩa maroka thibitarĩ-inĩ ici. Arigitani a matũũra nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩria kũnyihia mĩhatĩkano ya arwaru mathibitarĩ-inĩ amu marĩ na ũhoti wa kũrigita mĩrimũ mĩnini. Ihinda-inĩ rĩu gavana wa Igũrũ nĩ aheanĩte mĩbaibũ ya maĩ kũrĩ tabarĩra cia Betty B na Kĩangĩ mawodi-inĩ Inoe mũbango-inĩ wa ũtambia wa maĩ matheru kũrĩ aikari 7,000. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ wega mũno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mbura ĩrĩa ĩraura kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩcũngĩrĩirie mũiyũro kũrĩa magana ma Akenya matigĩtwo matarĩ na ũikaro na angĩ marĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Kaunti-inĩ ya Tana River gĩkundi kĩa Red Cross kĩrathiĩ na mbere na gũthara aikari matũũra-inĩ marĩa mĩciĩ yao ĩrigicĩirio nĩ maĩ ma mũiyũro. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na riboti ĩno makĩria. Thutha wa rũĩ rwa Tana kuuna na maĩ ma mũiyũro gũthiũrũrũkĩria matũũra matiganĩte mwena wa Tana Delta, maabitha a gĩkundi kĩa Mũtharaba Mũtune makoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũhonokia aikari na kũmathamĩria kũndũ kũngĩ nĩguo kũmathara kumana na ũgwati wa mũiyũro. Andũ 11,000 nĩo marerĩkana gũthamio kumana na maĩ ma mũiyũro. Ũteithio wa ndawa, irio na maĩ matheru ma kũnyua nĩ ũrabatarania nĩguo kũng'ethanĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩngiumana na maĩ ma gĩko. Hakuna neti, kuna mama ya mjamzito, kuna mama ya maka 60 70, kuna mzee hawezi akajiokoa, kuna malimavu. Tafadhali sana tuletee dawa, hata ya dawa ya maji ili wazee yetu wanufaike nao, maana hata kuna kolera hata ameanza kushika watu. Hakuna neti, hakuna tarbala hata kidogo. Tarbala zamani yote yamemalizika. Shida yetu sasa ndio hii, hata chakula hakuna. Hiyo maji ya mafuriko huwa iko na madhara mengi. Huwa inaleta kuharisha, watu wanapata, watoto wanapata magonjwa tofauti tofauti. Kama kuna dawa ya kusaidia ili kusafisha hiyo maji ili watu wapate maji masafi. Aikari maugĩte hathara nene makĩria iria matũngĩtio nĩ mbura ya munĩko nĩ gũthũkangĩrio mĩgũnda yao hamwe na mĩmera ĩrĩa ĩrarĩ mĩgũnda-inĩ ona irio iria mararĩkĩtie kũgetha. Tatizo lilokubwa lilioko hapa ni kwamba mashamba yameingia maji, kwa hiyo hawa watu wamepoteza rasilimali yao muhimu ikiwemo vyakula. Aikari arĩa marĩ matũũra-inĩ marĩa mathiũrũrũkĩirio nĩ maĩ morĩtio gwĩtĩkĩra gũthamĩrio kũndũ gũtarĩ na ũgwati kũrĩa gĩkundi kĩa Mũtharaba Mũtune kĩrahonokania gĩkĩhũthĩra tũtarũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Isiolo, aikari a itũũra rĩa Kiwanjani wodi-inĩ ya Wabera marenda kwenjerwo mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, makiuga mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio icũngĩrĩrie maĩ ma mũiyũro kũingĩra nyũmba-inĩ ciao. Marauga matigĩtwo matarĩ na gwa gũkoma kumana na indo gũthũkangio nĩ maĩ ma mũiyũro. Machoo imezaa maji, hakuna mahali ya kwenda choo, hakuna mahali ya kutembelea. Masamba maragwe ile tumepanda kwa sinda imebebwa yote na maji. Hakuna chakula, chakula yote imeenda na maji. Sisi area hii tunaumia sana sana sana. Tunataka sauti yetu isikike. Barabara cia mwena ũyũ ithũkangĩtio nĩ maĩ ma mũiyũro na kwenja mĩtaro mĩgũnda-inĩ na gũkua mĩmera ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Wale walinunua unga jana ilienda na maji. Ilienda yote. Leo hii hakuna kulala. Kuna mama hapa suburia, kitanda. Sasa kitanda moja ndiye inabaki kwa nyumba, nasema tumsaidie tutoe. Hata tukitoa atalalia nini? Thirikari ya kaunti ya Isiolo ĩranĩire gũtwara tũragita mwena ũcio gũthondeka barabara iria ithũkangĩtio nĩ maĩ ma mũiyũro na kũmerekeria kũraya na mĩciĩ ya andũ. Hiyo maji ya kutoka hii barabara ya kutoka Grandos Catholic mpaka kwa lami, hiyo barabara ikitengenezwa itazuia hii maji imefahamia hii wananchi. Na hao wananchi ni kama 1000 wameathirika. Tutafute hela iko wapi na tuhakikishe ya kwamba hii maji imekuwa diverted isiharibu hapa. Mbura ya El Nino ithiĩte na mbere na kura kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria hathara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina. Andũ atatũ arĩa nĩ hamwe na matereba erĩ a thirikari ya kaunti ya Migori nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ũici wa irio na indo ingĩ iria irakinyagĩrio arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro mwena ũcio. Komanda wa borithi mwena wa Awendo nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde gũkĩrĩkana atĩ matereba aya marahobanĩirio makĩgeria gũthamĩria irio ici na indo ingĩ kuma nduka-inĩ ĩmwe nginyagia kũndũ gũtoĩkaine. Borithi maugĩte atĩ nĩmegũtigĩrĩra ekwĩrwo acio nĩ matacũkirio makinya ma watho rĩrĩ indo iria ciraiyĩtwo ikĩigwo ofici-inĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Awendo. The relief items were well distributed to the affected people, and we remained with some food items which we assigned our truck drivers to bring them back to the county stores. On our way back, we had some drivers who dropped and stole some items which were destined to the stores. As we speak, there are drivers who stole some bags of maize, some bags of beans, some bales of blankets, and an assortment of mosquito nets. They were arrested by wananchi and taken to the police station, and as we speak, 2 of our drivers are in custody and police are going on with their investigations. Many of our staff are writing statements, and once the investigation is complete, then they are going to be arraigned in the court of law, where law would take it. Cukuru uria urugamagĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa M-Pesa Foundation ũratanya kũhonokia makĩria ma ciringi mirioni 200 iria irahũthagĩrwo marĩhi-inĩ ma thitima. Ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ ũrĩa ũrĩ Thĩka nĩ ũrugũrĩtie mũtambo wa solar iria rĩhũthĩkaga maũndũ-inĩ mothe marĩa marabataranagia kana mabataragia hinya wa marabataraga hinya wa thitima hau kabere. Njambi wa Njaũ nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria mũtambo ũyũ wa solar thukuru-inĩ wa M-Pesa Foundation Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Tony Aisel augĩte mũtambo ũyũ ũkũmahonekeria gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa mbeca iria ihũthĩkaga kũrĩha thitima, na mĩaka-inĩ ĩngĩ ĩgũka mũtambo ũyũ ũrĩhonokagia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana. In the current economic climate, absolutely. We've already saved over 2.5 million shillings in the few months it's been operational. Oho augĩte mũtambo ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩharĩrĩria gĩkundi gĩkĩ gũkinyanĩria muoroto wa gũkorwo magĩtambia hinya ũyũ nginyagia matũũra-inĩ. Projections are very, very positive indeed. In fact, we're going to get to a point where we'll sell energy back to the national grid. So that will be another opportunity in terms of a revenue stream. Roda Igosangwa augĩte atĩ mũtambo ũyũ nĩ ũgũteithia thukuru ũyũ na njĩra nene kuona atĩ mbeca iria irĩhonokagio no cihũthĩke kũrũgamĩrĩra tabarĩra ingĩ cia ũkũria thukuru-inĩ. Goal is to at least have over 60% of our energy consumption being through clean energy from solar and being able to sell back to the grid. Mũtambo ũyũ wĩkĩrĩtwo macini 630 cia solar na nginyagia rĩu thukuru ũyũ nĩ ũhonoketie ciringi mirioni 2.5. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Nĩ wega mũno Njambi wa Njaũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Imwana 226 nĩ irĩkĩtie kũrua na kũrekererio kuma kĩganda-inĩ mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro Victor Kinuthia aratarĩria, irua rĩrĩ rĩratabanirio nĩ ndundu ya Ũgĩkũyũ ya kĩama kĩama kũrĩa rĩmahete rika rĩa gũtiriha 844. Na wa Maragwa nĩkuo ndundu ya Ũgĩkũyũ ya kĩama kĩama ithaganĩtie irua kũrĩ imwana 226 iria rĩu cirĩkĩtie kuma kĩganda. Kũringana na Peter Mwangi ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya athuri a kĩama kĩama gũkũ Murang'a, to kũrua tu ĩndĩ nĩ irĩkĩtie kũheo motaro ma ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara. Mũndũ wothe erutĩre nĩgetha ciana ici mbei ĩgwe ciũke kũrehwo gũkũ itikarugĩrio mũciĩ nĩgetha itarwo ũguo ciana icio mwaciona haha. Athuri aya maugĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokia rũĩ mũkaro na gũtigĩrĩra nĩ marĩmĩra kĩrĩra na ũndũire harĩ njiarwa. Aciari arĩa mararehete imwana ciao gũkũ nĩ macoketie ngatho makiuga kĩmwe gĩa kĩrĩra na motaro marĩa mahetwo ciana ciao nĩ mekũmateithia mũtũrĩre-inĩ. Anake acio maũndũ marĩa ũrĩmwĩraga akauga ndagwĩka ndũkamũtindĩkĩrĩrie, nĩ atare nĩ athuri aya na ũigĩrĩrĩki mũnene nĩ tondũ kwĩ maũndũ tũkoragwo tũgĩka kũrĩa mũciĩ matagĩrĩire gũkorwo magĩkwo nĩ aciari na anake ao. Nĩ tũkuona ũtiganu gatagatĩ ga ciana citũ na makĩria mũno twagĩrĩirwo nĩ tũkuona gĩtĩo gatagatĩ-inĩ ga ciana citũ. Ngĩribotera Inoro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ wega mũno Victor Kinuthia. Maabitha a ũrigitani na atungati a arwaru kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ manĩrĩire kũrũgamia kana gũkarũrũngana mũthenya wa Jumatatũ makiuga atĩ thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩregete gũthikĩrĩria mendekithia mao. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Alfred Sedera maratetia thirikari ya kaunti nĩ kĩrĩa marauga nĩ ungumania mĩhang'o-inĩ ya kũhaicia ngathĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ oro hamwe na gũcerithĩrio kwa marĩhi ma mbeca cia akũrũ. Maugĩte atĩ matigatigithia mũrũrũngano wao wona marũrũngana Jumatatũ angĩkorwo mendekithia maya no makaunĩrwo ritho. Changamoto ambazo zimetajwa katika ile barua, moja ni issue ya promotion na resignations, na ya pili ni mambo ya shortage, na ya tatu ni kwa mambo ya uzeeni. kuna upendeleo wa aina yenye hatuifahamu yenye inaendelea, kwa sababu hakuna vile muuguzi mwenye amefanya kazi miaka 14 ako na job groups 2 na labda mwingine ameajiriwa miaka 3 iliyopita na tayari ako na job groups 2 ama 3. Tumekuwa na dialogue for a very long time na sasa I think inafikanga kati pia punda anachoka. Na hapa ambapo imefika sasa tumeamua hizi masiku zimebaki tunaenda tu kuambia wagonjwa wetu ya kwamba kuanzia tarehe 20 na tarehe 21 tunaenda mgomo kama hatutakuwa tumekamilishiwa mahitaji yetu hayo matatu. Gikundi kia atumia a rũrĩrĩ rwa Okabi kaunti-inĩ ya Laikipia nĩgĩcokanĩrĩire na gwetha njĩra cia kũgirĩrĩria kĩguũ kĩa maĩ ma mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Atumia a kuma itũũra rĩa Mawengu marathondeka mategu ta ma kũiga maĩ makahanda nyeki makiuga atĩ thutha wa gwĩka ũguo tĩri mũingĩ ndũgũkuo nĩ kĩguũ kĩa maĩ mbura yarĩkia na nĩmakona kĩndũ gĩa kũrĩithĩria kana gĩa kũhe mahiũ mao. Mace Wadia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ na riboti ĩno makĩria. Nĩ gĩkundi kĩa atumia kuma itũũra rĩa Mawenugu kaunti-inĩ ya Laikipia kĩrĩa kĩnyitanĩte na kwanjia kũbanda nyeki kũrĩa gũtarĩ na mĩtĩ. Atumia aya maugĩte to nyeki marabanda amu nĩ mathomithĩtio njĩra njerũ ya kũbanda kũrĩa maramba kwenja mategũ ta ma kũiga maĩ makabanda nyeki thĩinĩ ũndũ ũrĩa ũrarigĩrĩria tĩĩri gũikũrũkio nĩ kĩguũ. Venye sisi tulianza hatukuwa tunajua venye italimwa, tulikuwa tunaweka hata tunakata nyasi, tunakata matawi kwa miti tunaekelea ndio nyasi, ndio maji ikikuja nyasi imee. Sasa sisi tulianzia hapo na tukani venye tulikuwa tunalima hatukuwa tunajua kuna style itaweza ekwa, tulikuwa tu tunaweka throughout, tunaweka tu hivyo imee. Sasa tulikuwa tunaona tuna waste mingi, tukipewa kama gunia moja tunaweka mali kidogo sana kwa sababu hatukuwa na ujuzi yoyote. Mathomo ma wenji wa matego maya mabeanĩtwo nĩ ciũngano itarĩ cia thirikari, aikari makiuga bata wa ũbandi wa nyeki nĩ kuona ona mbura yakĩa nĩ marĩonaga kũndũ gwa kũrĩithia mahiũ mao. Tukiwa na bare grounds tumeona ya kwamba tuko na ile kitu tunaita high water service runoff ambayo maji inakimbia sana, inabeba ile udongo ambayo iko na rotuba na zile mbegu za nyasi zote zinabebwa na maji. Tunaelekea kwamba hatuna mimea ambayo zinamea kwa sababu ya hiyo maji kukimbia, na maji inapokimbia tunaona kwamba inatengeneza mitaro mingi ama gullies katika conservancy. Hapo sasa hivi yenye tumepata mafunzo tukakuja kuona mama wengi wanataka kuingia kwa sababu wameona tunafanya kitendo mzuri ama tunaona tunasaidia jamii yetu, kwa sababu wengine walikuwa wanachukulia kama hata ni kupoteza wakati ama hatuna kasi, lakini walipokuja wakaona tunafanya kazi mzuri, wamama wengi wakatujoin. Ucenjia wa rĩera ũgwetetwo ta gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie gũcenjia kwa imera. Aikari aya makĩũria thirikari kũmabe mathomo ona makĩria ũrĩa mangĩbota kũnyita itemi barĩ ũcenjia wa rĩera. Hii climate change imeshangia sisi kupoteza hii ardhi kwa sababu hatuna nyasi ambayo inamea sasa. Hiyo ardhi tumeona hiyo ardhi imekuwa wasi ama bare grounds ambayo nyasi hatuoni nyasi ikimea. Wamama wakakuja pamoja wakasema ni vizuri sana tuirudishe land venye ilikuwa kitambo. Wakaamua kufanya kujitolea kuja kufanya hizi semicircular bands. Waliamua kwa sababu tukifanya hivi nyasi itarudi, mimea sitarudi, mifugo sitakuwa venye zilikuwa hali hapo hali mbeleni. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Wega muno Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Rĩu nĩngwenda twambe tũikirie tũgĩcokeria twĩna maingĩ mũno tũkũharĩrie, ndũgathiĩ haraya. Ĩno rero ya nĩ Inooro mĩaraho. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na Viusasa. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema Mungu, asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We nĩwe Ngai wa ma. Rĩu wĩgwatĩre skiza tune yaruo, ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 860 star 280 hash. Ririkana, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana sana sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league, nika distribute risk. Yes. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Okay. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. To bet. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Njera ya Kapsabet ĩkoretwo na mũhatĩkano wa ohwo, ũndũ ũrĩa kũratuĩka ũcũngĩrĩirio nĩ andũ kwĩgwatĩra mũgũnda wa njera ĩno, na ũguo gũtirĩ kũndũ njera ĩno ĩngĩhota gwaka nyũmba ingĩ cia gũkomwo nĩ ohwo na arangĩri ao. Akĩrĩ hĩndĩ ya icera rĩake rĩa gũthũrima njera ĩno, mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa njera Salome Biko augĩte atĩ njera ya Kapsabet ĩtigĩtwo na ĩka 4 tu kuma harĩ mũgũnda wa ĩka 54. A lot of our land was grabbed. It has reduced from 54.6 acres to only 4.6 acres. Recently, we were able to acquire an additional 2, so we have increased to 6.2. The consequence of us not having sufficient land, number one, we don't have much space to build wards for the inmates. When we raise these issues with the Ministry of Lands, the National Land Commission will address it and see whether we can recover that land that has been lost. Where the vagaries of life or the practicalities of life do not allow us to be able to get back that land, then we shall explore possibilities of getting alternative land. That is something that that has to have a multi-sectoral approach in the one government approach that we have adopted as the Kenya Kwanza. Athuri a kanjũ ya Njuri Ncheke nĩ maharĩrĩirie mũcemanio wa gũcokanĩrĩria a Meru ũrĩa ũtanyĩtwo kũrehe hamwe atongoria a ngathĩ itiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Meru na Tharaka Nithi. Kanjũ ya athuri ĩno yugĩte atĩ mũcemanio ũyũ nĩ wa gũcaria thayũ nĩguo kũiguithania atongoria othe a Meru hamwe na arĩa mahũranĩtio nĩ ũteti. Kwa hivyo tumechagua Igaironi ni Tharaka Nithi County ambayo ni senta moja yetu ya Njuri Ncheke. Tukutane hapo, hapo ndio wazazi wetu walitoka, hapo ndio tuligawanya Watu wa Tharaka wakaachwa Tharaka, Wachuka wakapanda pande ya Chuka, Mara wakaenda pande yao, na Imenti tukakuja pande ya juu, Watigania na Wegembe tulitoka hapo. Kwa hivyo ni nyumba yetu, tunataka kurudi pale tulianzia. Tumeita hiyo watu yote ili wakuje tukae chini tuangalie Wameru tulikosea wapi. Ni aibu sana kubwa kuona Wameru ati watu wengine mpaka watoke nje wakuja ongee. Instead sisi Wameru tukae chini tuone makosa yetu, tulikosea wapi na ni wapi tulikosea, ili tusalimiane na tufanye kama vile nilisikia Your Excellency the Governor Meru akisema, akiaddress the senator, akasema wale watu wale alikosea amewasamehe na wale nao wamemkosea pia anaomba. Thirikari ya kaunti ya Kwale nĩ ĩheanĩte mbegũ cia mũcere tani ĩmwe kũrĩ arĩmi a gĩcagi kĩa Mkono wa Ndugu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lungalunga. Mbegũ icio ciheanĩtwo kũrĩ arĩmi 150 arĩa megũtwarithia ũrĩmi wa mũcere mĩgũnda-inĩ ya makĩria ma ĩka 200. Akĩrĩ hĩndĩ ya kũgaya mbegũ icio, gavana wa Kwale Fatuma Chani augĩte thirikari ya kaunti nĩyo ĩyo nĩ ĩragacĩrithia ũrĩmi wa mũcere na njĩra ya gwethera arĩmi thoko. Oho nĩ orĩtie arĩmi meyũnge na ciama cia thathaitĩ nĩguo moe ngombo cia gũtheremia biacara cia ũrĩmi. Wako na furaha riboribo. Mpunga unaitwa uplands. Huu unamaanisha unalimwa mahali ambapo si kule ambako kuna maziwa. Huu wategemea mvua ya kawaida. Kwa hivyo ni tukipata huu mpunga tuharakishe kulima kwa sababu mvua inaendelea. Tunatarajia wakulima takriban 150 na kitu waweze kubenefit katika mpunga huu. Na lengo na shabaha ni kuwa tunataka kukuza kilimo na kila sehemu tunaiangalia na ile nguvu yake. Tumeangalia maeneo haya tukaona tukileta kwa support na mambo ya mpunga tutalima mpunga mwingi ndani ya Kwale County. Mama alichimba mabwawa makubwa na kuna irrigation inaendelea. Wale wanakuza nyanya, wanakuza makabeji na hapa Bengi ya NCBA nĩ ĩhingũrĩte rũhonge rwerũ nyũmba-inĩ ya Elizavan Plaza gũkũ itũũra-inĩ rĩa Rwaka kaunti-inĩ ya Kiambu. Rũhonge rũu nĩ rũmwe rwa honge 10 iria ũrũgamĩrĩri wa NCBA weranĩire kũhingũra nĩguo gũtwara motungata ma bengi gũkuhĩ na mũingĩ. Rũhonge rũrũ rwa NCBA rũratanywo kũgucĩrĩria onjoria na arĩmi a Rwaka na matũũra ma Kiambu na marĩa marĩthiũrũrũkĩirie. And for us, it's important that the area shows a lot of economic promise in the form of development, that we see that there are thriving businesses that are mushrooming, that we can go on and supercharge their growth. And so for us, Ruaka felt like a no-brainer. Its adjacency to the Nairobi metropolitan is very important. The level of infrastructure growth that has taken place over the last couple of years, with all of the bypasses essentially creating Ruaka as an entry point into Kiambu, it felt like a story that we had to be part of. And being on the ground today just shows that that premise that was on paper is certainly coming to life. It's part of our drive in two ways. Post the merger of CBN and NIC, we had opportunities to rationalize our network. For example, we're in Ruaka today, just about a kilometer up the road. We had two branches very close to each other. We relocated one and we closed one and eventually needed to open Ruaka. So as part of our network planning, to create a network that was more organized, better organized to serve the opportunities that we spotted. Branches are also very important for driving consideration of banks. Unaona ni how much iko hapo juu? 1,100. 1,100. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? Star 487, then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Pange ushinde na view sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Karoneka gega kĩgu. Na nĩkĩo aria ahotaga gũkahũthĩra o ũrĩa wothe ekwenda. Wona rĩu ona mathĩna ma kwĩrehera nĩ wonaga haha ngĩringa gĩtheri na ikorobia rũcinĩ ũkeciria nĩ kũrĩa mũno ĩtiguo. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Mũrĩmi wa mbembe rĩu kwĩna ndawa ya kwĩhokeka ya kũrũa na ngũnga nĩcio fall armyworms iria citharĩkagĩra mbembe ciaku. Ndawa ĩno ĩtagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Wohereria Belt mĩmera-inĩ yaku rũcinĩ ona hwaĩ-inĩ tondũ nĩrĩo kĩgunyũ gĩkoragwo gĩkĩrĩa ũkĩnine kaimana. Belt SC nĩ ironeka Agrovet nĩyo ĩ hau hanyu. Umuothe tabarĩra-inĩ ya ũria ndagĩtarĩ tũrarongoreria ndereti ya mũrimũ wa malaria. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ Kanyua Njogu kuma Equity Afya Kawangware Medical Center tũtaũkĩrwo njĩra cia kwĩgita na kũrigita mũrimũ wa malaria. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Koguo Mwangi nĩ ndagũthaitha akorwo kwĩ mũndũ wa kũhĩtĩirie arĩa mũciaranĩirwo nao wĩtĩkĩre tucoke twaranĩrie nao hamwe nawe na nĩgetha ũrĩa ũhĩtĩirie ũngĩ twaranĩrie na mahĩtia nĩ tũkũrũnga. No nyende ũririkane maũndũ marĩa mothe ithuĩ ta ariũ na aarĩ a nyũkwa magwĩkĩire na hatirĩ mũndũ no ũmwe wĩna kaũndũ nawe. Pato, chikiwale mamdenge wako washa set. Tena uliona na madam. Acheza chini. Ah. Ai. Hai. Eh, unakaa msee nice. Na umunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu maitha ya game tu wangu. Wekelea na Shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers ni kibao. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Thĩinĩ wa mawatho witũ ma bũrũri rĩ no mũhold mũgũnda na njĩra nyingĩ, no mũhold as tenants in common na kũrĩ andũ manoka haha no muge atĩrĩrĩ title deed ĩyo ya kuota handũ ha kũmĩgayania ũguo rĩ tũkũmĩhold ithuothe kĩ tũrĩ andũ igana twĩ hamwe andũ atandatũ. Na nĩ wega kuga atĩ watho wa Land Act ũrĩa ugĩte nĩ atĩ mwana no own property na mwana haha ndĩragweta ũhoro wa mũndũ wĩ thĩ wa mĩaka 18. Life ni ngumu hapa. Sasa mimi hata ni Mungu tu atanisaidia kwa sababu mimi sijui vile maisha yangu itakuwa, kwa sababu hata mimi ni kama maisha yangu iliharibika. Nilifungwa, nilikuwa na mtoto mmoja na bibi alikufa. Mtoto hata sijui anakaaje. Sasa hata sijui maisha yangu ni vipi nitakuwa naishi hapa gerezani. Maisha ni ngumu, sio rahisi. Na reke twambe tutengere iharo-inĩ na timu ya mũbira wa magũrũ ya bũrũri ya Harambee Stars nĩ ĩrambĩrĩria thabarĩ ya kũmatha tigiti wa mbĩtĩka cia World Cup cia mwaka wa 2026 magĩbangĩrwo gũthaka na timu ya Gabon kĩharo-inĩ gĩa Stade Franceville. Stars ĩraingĩra kĩharo ciehanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ gũthaka ngucanio ya mbere ya kĩbũrũri na thutha wa gũikara ĩtegũthaka ngucanio ici kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩrĩa yarũgamĩtio gũthaka nĩ kĩama kĩa mũbira thĩinĩ wa thĩ nĩkĩo FIFA. Stars ĩrathaka na Gabon ĩcoke yohe thabarĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa Ivory Coast kũrĩa ĩgathaka na ngucanio ya kerĩ na timu ya Seychelles. Kenya ĩrĩ gĩkundi-inĩ kĩa F hamwe na timu cia Gabon, Seychelles, Ivory Coast, Gambia na Burundi. Of course, we know it's a good side. They are playing home with their home supporters, but I think the boys have prepared quite well. We are ready for the big game tomorrow, and we are optimistic for positive results. We played some good friendlies in build-up in preparation for this, and now the serious games begin. Like you said, the mood is quite well, and the boys have prepared physically, mentally, and we know it's not going to be an easy side. But this kind of games, you have to play them and you have to win them if you want to qualify. It's difficult now for us because comparing to the other games, so totally our backline is totally missing. So it starts by goalkeeper Brian Odhiambo, Daniel Anyembe, Brian Mandela, Colin Sheehan, Joseph Okumu, Eric Uma Marcelo. So this is really tough for us because we played all the time together. These players start to enjoy the time together, so this means tomorrow we will play with a team which never played together. Many players who never played together. This is of course difficult, and but in the end there will be 11 Kenyan boys on the field who will give their best. About this I'm sure. Yeah, they have to understand that this is not a sprint, it's a marathon. So, and it takes more than 2 years till it's finished. Therefore, it's not, we want to start well, this is no question about it, but most important is how we finish. It's more important how we finish than we start. This is all around, like I said, about the result in the end. Timu ya Kenya Pipeline nĩ ĩrambĩrĩirie ngucanio cia timu itiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa Afrika na ũhotani thutha wa kũhota timu ya Kampala City Authorities na seti 3-0 kĩharo-inĩ kĩa BK Kigali bũrũri-inĩ wa Rwanda. Kenya Pipeline ĩrahotire Kampala na seti cia 25-19 seti ya mbere, ĩrahota seti ya kerĩ na pointi 25-15 na seti ya gatatũ marahota na pointi 25-21. Pipeline no iracoka kĩharo ũmũthĩ gũthaka na timu ya Rwanda Revenue Authority. Kuri Pipeline Seriva neza kwataka neza hariya nimero 10 ikipe ya KCCA Odhiambo Pamela, umwe mu bakinnyi beza ikipe, umwe mu bakinnyi beza ekipe ya Kenya Pipeline. Na ucio niguo muthia wa mohoro maitũ na njĩra ndaya ma Inoro mĩaraho ya ũmũthĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 10 nĩmo twĩtaga matemo mau mangĩ nĩ thaa 1 cia hwaĩ-inĩ o ũndũ ũmwe na Inoro thaa 3 cia ũtukũ. Ngakwendera mũthenya mwega hau ũtigarĩte, tuonane mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji.